Mathirĩ ma arĩmi a kahũa guothe bũrũri-inĩ nĩ ciringi birioni 6 kũringana na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugona ũrĩa no mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri. Kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 2 nĩcio cirekĩrirwo bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ tũrambĩrĩria wa thirikari na nĩcio ikwamba kũrĩha mathirĩ maya. Nĩ kũrĩ marũni ciĩtagwo confidence na niĩ tondũ ndĩ memba wa budget koguo tũrahotire gwĩkĩra 2 billion Kenya shillings na tũgũkĩte tũikarĩte nao nĩguo meke compilation ya mathirĩ marĩa mothe makahũa megũkũ nĩguo 2 billion ĩyo ĩkĩrĩha. Nĩ tũĩ mathirĩ mothe nĩ around 6 billion nĩguo pati ya 2 billion ĩyo ĩkorwo nĩ ĩkũhota kũrĩha mathirĩ ma ithĩ iria ciĩ gũkũ gwitũ Mathioya. Arĩmi a kahũa magathĩrĩirie thirikari nĩ mogarũrũku marĩa thiĩte na mbere gũkinyanĩria makiuga mena umithio. Wa mbere njokie nĩ ngatho kũrĩ thirikari nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra kahũa mũno na mocenjeku marĩa ĩrehete nĩ maratũrehera baida nĩkĩo ũrona bei yongererekete. Marĩtie thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Kanguno mwena wa Mathioya rĩrĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina na mũmbunge ti Mugo matwarĩte rori ya gũkua iria na ĩrĩa mahoire arĩmi aya kuma gwĩ President William Ruto kuona to kahũa marĩmaga ĩndĩ no arĩithia mahiũ. 80 shillings na saa hii bei ya kahawa ni 130, lakini bado mnasema hakuna kazi inafanywa. Mungu anaona, hata nyinyi kwa mifuko yenu mnaona kazi inatendeka, na leo pia mumeona lori, mumeona kula na mumeomba kura ingine. Magoraga iria no mũthĩ tũgũkĩte ku deliver the promise tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarithĩra president nĩ atũheire mbeca na tũkĩhota kũmagũrĩra lori ĩyo nĩyo tũkũrehete ũmũthĩ. Besides lori nĩ tũgamarehera mĩtĩ 20 seedlings, coffee seedlings cia Ruiru. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya nĩ maikĩtie ihoya maũndũ matiganĩte marũmbũiyo nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa iria na kahũa. Na twareherwo bataraitha gũkũ ya raithi nĩma ona mirioni 3 no tũhote gũtua ta arĩmi tondũ ithuĩ tũtirĩ agũta. Mathĩna marĩa marĩ society-inĩ ĩmwe ĩrĩ ĩno ya Kanguno nĩ mathirĩ, no tũhoe rita rĩrĩ mathirĩ mau ko no mathire thĩna magũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũrĩmi wa kahũa agakorwo arĩ na thĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanguno Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.